Riria motungata ma urigiti utari marihi maraheanwo matũra-inĩ, umwe wa mirimu ĩrĩa andũ maranyitwo nayo nĩ gũteng'era gwa thakame ũrĩa aingĩ metaga blood pressure. Andũ erĩ harĩ 10 thĩinĩ wa thĩ marĩ na mũrimũ ũyũ. Arigitani makiuga ũracũngĩrĩrio nĩ kwaga kũnogora mĩĩrĩ, cumbĩ mũingĩ, kwaga kũhũna toro, njohi hamwe na kũgucia thigara. Ũngĩrora World Health Organization yugaga almost andũ agima makĩria mĩaka 18 gũthiĩ na mbere 20% kana gĩcunjĩ gĩa kĩbaũ harĩ igana nĩ makoragwo na mũrimũ ũyũ, na ĩno nĩ twĩciragia nĩ underestimate. Ũguo nĩ kuga andũ aingĩ matikoragwo moĩ nĩ marĩ mũrimũ ũyũ. So harĩ 20% nĩ tũreciria even nĩ makĩria yao, tondũ ũngĩrora kũndũ ta gũkũ gwitũ Africa na mabũrũri ma developing countries tũtikoragwo na data enough. Hypertension or lifestyle related diseases, which again through a promotive approach can be managed or stopped altogether. Mandazi imekuwa ndio ile kitu inaonyeshana sisi tuko civilized, tulienda shule. Soda ndio inaonyesha sisi tunatoka Nairobi. Ũgĩ-inĩ wao kũrĩ andũ moĩ gũteng'era gwa thakame kũrehagwo nĩ mũndũ gũkenerũka kana kũrakara mũno. Ngona thĩna ũmwe ingĩrakara. Ngĩrakara nyambagia kũinaina na kuga ingĩgũtha mũndũ na kwambia kuga ta ngũinaina. Mũndũ nĩ agũaga bara ũguo na ndoĩ kana ena BP. Nĩ nyendaga gũikara ngĩmenyaga ũrĩa hana. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga agĩtarĩria ũrĩa pressure ya mũndũ ĩbatiĩ gũikara. Pressure ĩkĩanjia gũgũcema, ĩno ya igũrũ nĩ ikinyaga nginya 130s, na ĩno ya thĩ nĩ yanjagia kũrũga 90s. Na hau mũndũ kaingĩ ũngĩmũnyitĩra, na nĩkĩo twĩraga andũ aitũ maikare magĩcekagwo blood pressure, andũ aingĩ hau matinindaga ndawa. Mostly hau wĩraga mũndũ twĩke kĩndũ gĩtagwo lifestyle adjustment, na lifestyle modification nĩ harĩa atige okorwo nĩ njohi atige, red meat atige, cumbĩ atige na maũndũ ta macio. Mũrimũ wa cukari, higo kwaga kũruta wĩra, thakame gũteng'era, stroke na mĩrimũ ya ngoro nĩ mamwe ma mogwati marĩa mararehwo nĩ blood pressure yakinya stage ya kerĩ, ya gatatũ na ya kana. Arĩngĩ no ĩke blood pressure igũrũ yũke 160 nginya 170 hau. Icoke no yathi guthe 100 to 110, mũndũ ũcio aheo ndawa. Mũndũ ũcio stage 3, na mũndũ ũcio angĩaga gũcungwo, higo rĩu nĩ cianjagia kũgũthwo. Angĩrũga 170 kinya 180, mũndũ ũcio rĩu tũmwĩtaga hypertensive urgency. Mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo kwanjio ndawa. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩena dietitian mari ũhoro wa irio, exercise cianjie kwarĩrĩrio. Mũndũ ũyũ rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona the danger ya mũrimũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Na nyambe njuge andũ aingĩ matiũkaga even at that point. Thutha wa gũtaũkĩrwo nĩ ũgwati wa blood pressure, ndagĩtarĩ wa ndawa Zablon Orina ambĩrĩirie kambĩini ya gũthomithia mũingĩ bata wa gũthimwo BP thutha wa mũrũ wa nyina gũkua nĩ mũrimũ wa higo. Umaipima pressure yako? Hapana. Bado. Umaipima ya taya ya motorbike? So unataka motorbike iishi kukuliko, si ndio? Hapana. Wacha tupime pressure yako. Naomba. Okay, sitakucharge kitu. Okay. Ni huo mzigo ambao nilipata wakati huo. Kwa sababu alipopata kidney failure nilikuwa nalipia dialysis kila wiki 18,000, kila wiki 18,000, mwaka moja na nusu. Hiyo unaona inaleta umaskini. Nilikuwa kijana nafanya vizuri kifedha, lakini sasa juu ya mzigo kama huo ambao una relate na high blood pressure ikanirudisha nyuma. Hata mashamba niliuza. Ukishikisha tu shikisha kiasi. Na ufanya kusmoke hiyo achana naye kama unaweza. Sawa. Sawa bro. Asante sana kwa kukubali tukupime pressure. Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thutha wa kũrĩkia wĩra wake nĩrĩo athiũrũrũkaga matũra ma kahawa wendani, kahawa cukari na Ruiru. Naweza taka upime kesho tena so that kama bado iko juu uone daktari. Sawa. Ukishajua iko juu uone daktari airudishe chini, uko safe. But ukinyamaza nayo ikiwa juu ni rahisi kukuumiza ikutoe kwa soko. Sawa. Mamwe ma mathĩna marĩa maracũngĩrĩria kwambatĩra gwa thakame nĩ mĩikarĩre ona mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa, na gũkĩrĩ ũguo Akenya magathingatwo gũikara makĩnogoraga mĩĩrĩ yao. Andũ arĩa marutaga wĩra mũritũ wa moko marĩ mũnyaka ũkĩringithania na andũ arĩa maikaraga thĩ mathaa maingĩ. Yangu sawa. I can say for now like about 2 years sijaenda hospitali. Andũ arĩa me high risk ya kũgĩa blood pressure, especially nĩ arũme nĩ matendaga kũmĩgĩa mũno, tongĩrora mũtumia pressure yanjagia kwambatĩra unless family-inĩ akinya menopause, tondũ estrogen hormone nĩ protectaga mũtumia kũgĩa blood pressure na mĩrimũ ya ngoro. So andũ arĩa matindaga inactivity
sedentary life niguo itagwo. Aya nĩ andũ arĩa mokĩra matindaga maikarĩire gĩtĩ, matirĩ ũndũ mareka, matirathiĩ, rĩngĩ ona nĩ arĩ na mathaa merĩ atarĩ arauma harĩa arĩ. Najaribu sana kila Mkenya aweze kujua pressure yake, kwa sababu kama ndio inasababisha kifo zaidi duniani, mbona watu wasijue pressure zao? Shida ni kwamba hawa wa Kenya hata hawajui mahali watapima pressure. So nikipita karibu kila mtu hata hajaipima pressure. Ndio maana wanachangamkia machine sana, juu hawajaiona, na hiyo ni very sad. So maombi yangu ingekuwa kama tunaweza kuwa na centers mahali watu wanapima pressure ambazo si hospitali. Kaingĩ andũ arĩa marĩ na mĩaka 40 kwambatĩra nĩo makoragwo hatĩka-inĩ makĩria, no nĩ ũndũ wa mĩrĩre ya thikũ ici andũ anini ona ciana nĩ maranyitwo nĩ mũrimũ wa gũteng'era gwa thakame. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.